he muthuri kana mwanake uretwo gathogo kuma kuria kahuhia Murang'a ni kiari gathuri kiria gitokoritie Oedipus complex ire okay tuthi na mbere ni gutaririo ni ndu to dinanyita Ogiakoiga ogihikia mundu wina kihima nyitane na nyina ne makuhurukia tondu ni moe gutire kirumi kinginyita mwana ucio asa no ona tena thakame gucia no ithe ne kurera ona muno ti guciara ni kurera uyu murerete niwe ithe ucio niwe ithe ndahikiria mutumia wina kihina oka agiciara tuhi twire na riu nie ndire mucie ni undu thutha wa guthomithia morio nginya university ni manjageire bata. My brother wa iroitha no aneke mwana kihikite na nyina ucio agatwandikira ritwa riake na ageige ogiakoiga ni ndahikirie mutumia wina kimwana imwana ciakwa ciothe ciatwikire arevi mundu uria twire anyitiriire na andeithagia ni kimwana gike giokite na mamu wao eyo ni njega muno kimwana kiu giokite kio gitwire kimunyitiriire ngine njohi manyuire sure agiko rigi kwanyuma kina gathina gagacoi no na rigo uyu ndego kinywa gacoi kau na andu angi aingi aria maratwandikira messages na no Joe Stacy ni ekira kiuria kiu haria mutambo-ini twa Facebook I don't know mathina bena kweyaria kwi maundu mamwe very interesting ko andu maroiga na no wega nitukenaga tukiona woni waku kana tugikuigwo nawe tugaguthikiriria no reke twambe tucokererie ciuria-ini iria twina cio na tunacokereria na kiuria giki kiri haraihu pastor koguo tuguthii tuthiite uguo kahora na ne kiandikitwo na githungu tugitauraga oya aroiga I'm dating a very akandika very nyingi a very good guy maumbile sawa kimfuko sawa githomo sawa and 30 years tukoretwo ndugu 2 years now thiete nginya gwake ndathie gwake niwe warugire irio njega biu I also noticed ndacokere gukura na nyumba yari very neat ginya gikinya andu ngiciria no ginya kuu ni kuri mutumia kana muiritu wokaga no gicoka ngi notice undu ngi twaria athambirie indo ciothe ona ndekwenda thambie agicithambia na koiga gwake indo itiraraga na giko ginya riko rikihurwo fro ikihurwo mop ni no TV ndirona na areka uguo na energy akiheaga story ngiuga nyone kana he kindu arahitha ngithiururuka nyumba iyo angigikorwo kwi mutumia nyone o kanyamo kanini kana ga trace ona traces gutiari arikia giikara thi tukiona movie na drinks ndamukuhiriria muno ri ndekwenda akehe gicuguri that reminds me mundu uyu nginya hugs nenie ndageire complain nigetha ambagie kuni hug ndahutagia handu hangi o tiga kunyita guoko twi barabara-ini mathaa matoro magikinya nie ne ndamakire hinguriirwo the other bedroom njega biu ona ndira complain bedroom no nie ndeciragia ne kugeria kuona kana no thie bedroom yake and I was ready ready kugo ona ngimuria atiriri urarega ngome uriri waku niki akiuga time will come akijo atakana nginya uriri-ini wa bedroom uyo na ritiari itheru ndakomire bedroom uyo ndeika no tita na tita akiri muhonoku ko ndereka maundu maya ni kuhonoka na ti akiri muhonoku rucini ri ndokiririo 6 ati tuthie jogging ndari murakaru ngimwira ndire na nguo cia jogging akijira ni akuhe t-shirt na mamivuta gameta go sweat ma jogging girega adidira muno ri ngiuga sawa tugigithie jogging no ni ndimenyerete gutengera kuingi I walked ngiona o energy ria atengeraga akafuiria akajokera akandiga ningi agathie akajokera ringi ni ahete tha ati thime makinya maria tuguthie na kilomita ni ndathire kilomita 6 agawe athire 20 ni undu wa guthia gicokaga na hindi iyo ri ndarakira no kwaria araria nginya ndarigagwo energy na araruta ku twacoka mucii mundu etha bafu yake ngiuma bafu ndakorire breakfast ready twaria o undu uria wa indo guthambio na riko rihurwo na thi twike mopped then tugitigana afternoon tondu ni athiaga wira pastors mugijikira sama riri uyu no what am I dealing with
Aroria oyo no. Kenya bejugi atiriri. Hekedo twita na githungu culture shock. Culture tondu amenyerete mundu gutiga thogithi hau. Na andu matihanaine. Uyu we nake ni mundu we na muvango. Tondu sofa hatiro ndungi mugua kionete. Na mundu utarenda gukuhutia. Kinya hinda rĩa kaigua nĩrĩo rĩagĩrĩru. Etwambe tukiarie ma. We meciria makuria mahana ma mundu rumeri. Hihi ni mundu gũkorwo yurĩtie thani kũu ti othe. Kwĩ andũ meendete bona gatonya maruga na makabake. Na magathambia indo. Tondu guo niguo culture yao ehana niguo marerirwo. Okay. Marerirwo makiruta gwatiriri warikia thambia indo warikia hura warikie katia. Koguo kiria wikite ri wina mundu mwega no we culture yaku na yake ni tofauti. Na hii maundu maria we ukuona nimo ungikia kipaumbele ri hari we timo kwa andu amwe makomena bata na kwamba kugia na ndugu na relationship ya kumenyana ta arata. Koguo ngiuga atiri we niwe wina haraka. Na ningike yake aigetu makienda ake tondu ucio is an example ya mundu perfect. Actually thina wake ni ucio ni kiorori atiri tajira atiriri what am I dealing with? Enda gagithi no guo na gikoguo ya rori atiriri uyu no kwa andu marevo ucio bona gatona ala karikirie ni giki acha ni kuri andu matrainire na medete otheru pio na medete standard na kirathi kiu na ugo niguo maikaraga. Ruwe hihi tiguo uwe na rehia na date tiguo makoragwo. Na ti othe matengeragira muiretu ta cogo. Acha ni kuri andu makona culture. Okay. Koguo ni mundu reke njuge culture yaku na yake itihanaine. Yaku ni tofauti. Yes. Higo ciria anamenyaga o andu tofauti aria makiuga mwana ume ni kajasho. Na to t-shirt turi turuguro urege tutari tuhure. Yes. Kwa mundu wina class and a standard. Hiyo nake oragia wewe u. Etodo rega kirede ati. Ta imagine. Na jamaa kimwirasha. Ucio mundu rume mwega ningiuga ati ruweri nwe ukwambatiria game yaku. Apio. No tareke ni ndeciria we wa mwiritu uyu hari ori. Tareke tucoke message ine no hanini. He's a guy oraruga. Yeah. Na akaruga irio wega. True. Akaruga gathambia indo. Iheni. Athambia indo akahura riko. Yes. Ahura riko agoka akahura floor. Floor ekamopo. Agoka ona ndekwenda mukuhiririe muno ati ona hagi ni mwiritu atetire. Kade no ndenda kumura hagi. Ati ona unduria na ona makiona thenema amukuhiriria mwana kenerenda we wikare haraya. Unduria na kamunene muno ne kumunyita guoko. Magithie barabara-ini. Mwana kioyo ndarerekereria ni ana exercise ni kio raigwa ati arokeria mwiritu thinacera matengere energy na yo nyingi. I mean it's just too perfect. Eni gukirege voicio bona gatonye. Too perfect for we kwa culture yaku na mundu ucio ni tofauti. Ini todo ariri. No, he's too good. Reke njuge atiriri. Matarajio ma muiretu uyu ri. Ndatarajiaga mundu wa level yo. Agikora mundu wa kirathi atatanyite. Na nĩ kirathi mundu wigaga kirathi ti mbeca. No gakora mundu ariga ni muthomu. Mundu ena muhuko na mundu ni mundu handsome. Ningega muiretu atiriri. Guo nawe njie gukwiyuria atiri ingikara atia onake mundu uyu ri. Hote kuiga kirathi yake. Number 2 ni ukonaga condition ke ho psychological bona gatonye. Gakoge psychological kwa andu mona kindu kina gikona gathani kina gikoguo kogo ni toro. There is a condition teo. Ate akekatia. Ona kindu giko hanini soda akauro ni toro. It's also a condition. No ga tukendekiro message yege muthuri ucio nake ati thamba moko maita no cio thamba moko maita taigana rimwe. It's a condition. No riuri uyu tutirego ati agacokera floor maita matatu. Ugetwero ni ati ni mundu wa etagwo na githungu structure and order. Ni mundu wa muvango na tariga njukira ngatengera nena energy tondu ndakimianangite. No andu ingi maninire energy na kio kia Ngai kiugaga atia. Athuthikire maninire
energy ona moge energy yake intact nune kio ni ekwaria na tengere hende mundu rumwe no akinya tondu ona kio kenga kiuga ate kira matige guitanga hinya wao na atumia ndaitagite hinya wake kira tengera kiaragia ini akina hinya Wiwa aroka kumunina hinya niki. Nitatekania na pastor. No. Ne ma ti very common. Ti andũ mahano. Ate ginya muiritu no roiga atiriri no ona hag 2 years. Nure hihi he uretago schooling hihi maito akuria megaga ndukaneke na muritu no he maundu ngithomithia mwana makaigira ngoro-ini yake kinya thakame-ini yake mwathambia mware thambia indo ugai flow gakoneka mutugo njige kana kanini akohuga flow gwiko koguo rure ni part yake ni nomo Okay. Na ndangĩgĩthi na mũirĩtu ũguo nĩ mũndũ yendete. Aciage andũ arĩa mendete o nĩ anyinyi. Aingĩ mangiuga ciakorire wacu mũgũnda. Koguo ĩno tĩredi. Wacuma mũgũnda ĩno tĩredi fragi toro niĩ ngone. Tiga red. This is green. Fragi ice cream. However, neno ni kaũndũ na ingĩkiuga ingĩenda mbeca kerĩ amenyekana ena arũme very close to him. Thikũ ici nĩ kũragĩa na andũ ũkaigua makome mĩena ĩrĩ. No anyita. Yeah. Atumia nĩ mamahikagia nĩ ũndũ wa social. Kĩrũgamo gĩa society muona mũriũ ang'ania na rahikanirie. No hi mũtũrĩ wake nĩ tofauti. Abo ũgere iceka hau. Ũmenyekana ihe na kaũndũ ta kau ũngĩona. Hita hena mũndũ rume mageithanagio ũndũ ũtarĩ wa kaida haiko hatirĩ ũcio ndũkĩbange ũhike akone gwĩtĩkĩra ũyũ tondũ mĩaka ĩrĩ ona dating no mĩingĩ still rĩu ũyũ mũirĩtu no ũremwo nĩ gweterera ũyũ no ũreita iria okay nĩeterere. So where are you dealing with a good man? He's a very good man. Okay. Go na cio maimaga ko they are very rare. Ni mundu mwega all round. Ucio ni mundu muhariri. Ni una wasiwasi wa kwa woman kwa kwagira ko. If the deal is too good, nego hakirisha kwa nego sikojeraga. If the deal is too good, think twice. Neguo? Yes. No ruguthi atiri gitumi kia courtship nire bwana gatonye. Wona kana mundu ni drama rari nayo. Tondu muthenya ungi no ngiko ni ko atiukenie muiritu ucio no unoge. Sure. Koguo mehe time ona ne ajajaga muno. Okay. Time no egokwira atiri kaundu gaka ni kaundu ga guthika rumaniriire ka ni kaundu ga kuhuma. Okay. Time ngekinya andu ona ne ahumire wega ucio no ahumire indo ni cia ahumire ri. Waje kuona indo ndarathambia ri hindo ni ukamena ndugatiga okuhwa-ini. Hindo ni ukamenya atiriri kaundu gaka ni ageragia kuiga iguru. Okay. They now na mundu to mugehikania ne mugukopa if akrina or the too neat, too organized. Hakona challenge ungiko kwa jotari neat. Hakona challenge nene muno tondu matinda counseling icio ituturaga. Muthuri akegani njiga tuvuku twakohanga igakena mutumia goka kahurunjania ciana ikahurunjania mundu cio na neigua ta mutu wa tharugu. Yeah. Aigua ta mutu no ingire nyumba kaigua ta mutu wake wothe wa tharuganio. Koguo ngiuga atiri koguo niguo hana dating mwathi na mbere maita meri matatu mana wona ni maviuvio ni niguo hana ri guo na wajie kwivanga mabie kugeria utwareke magaro wajie guthambia indo ngithambagia floor o aria kana ne example arakonia ne standard arakonia ati ungigoka ndugathie thi wo ndui harambio na andu ni marutaga mbeca mundu magakoma mabangite andu atatu a mbere akuiga standard nayo ru kwaja wakirwo kwaja uyu ni kona ati rutaga wira kameme magacoka magathondeka kamundu gaka radio gahandu gicagi getagwo Gwitũ FM kwa Mũiya gakaruta ngiri 50 uthi urute ngiri igiri na weceze nini nene makoigira standard negociga ona noguo hiyo na no standard agageria kuiga ni nyenda mundu guthie jogging ni nyenda wewe urie kana ni ukuhota sure okay tutithi hanini tu
We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care mbeca ciaku cikarega kuigana. Twina uhoro mwega. Ithuĩ ta Top Care Lands Kenya nĩ twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gutigĩrĩra atĩ we nĩwe gwatĩra mugunda na Top Care. Ũrabatara o kũingĩra bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũmere nĩ ũrenda mugunda na Top Care makũgũrĩre. Nĩngũkũririkania atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Twĩna mugunda turakwenderia Kagundo Road 495,000 na kuo Juja nĩ 695,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708000999 o rĩngĩ 0708000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Top Care Lands. Isi dawa cia gutire we yaruta no hathara theri ndirathie. Niki nawe kayo taiguite Agripest irahurana na tutambi tuothe ona nginya turia tutaiguaga dawa tutiretirie Agripest Atendo we no ngana urahe kana no wonete ikiruta wira ndakwira atiriri Agripest ndirathaira tutambi no urahuira mathangu-ini ma mimera ndimihũthĩrĩte mboga-ini ciakwa na tutambi tugathira tuothe urahura ũmũthĩ ukagetha rũciũ na nĩ iramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ndirathukie tĩri na mũgarũ na kemiko iria ingĩ ndũretera ihinda inene nĩguo ũgethe wĩna Agripest nĩ ũrakenera magetha maingĩ kĩmera-inĩ o gĩothe enaguo thogora ndukanange mbeca na ndawa cia tutambi citararuta wĩra cagũra Agripest Organic kuma gwa Kapi ũmũthĩ. Agripest nĩ ĩronekana Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na gĩthimi gĩa 50 ml na thogora mũbacĩrĩre. Kũhoro makĩria tũma SMS kana ũhũre thimũ kũrĩ Kapi hotline number nĩyo 0116333222. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ibarĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ mbagiti-inĩ. Agripest nĩ ĩhetũkie nĩ PCPB. Tũrakũrehera cinda milioni na bengi ya I&M kũrĩa ihoto ciaku ciĩna ũhoti wa gũkinyanĩra harĩ o ciringi 2,000 iria wa deposit ũregĩra pointi ĩmwe o ũrĩa ũregĩra pointi nyingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra. Kũrĩkoragwo na ahotani 10 a ciringi 50,000 o wiki na mũhotani ũmwe wa ciringi 1,000,000 o mweri. Ambĩrĩria rĩu iga mũthithũ wĩongerere pointi wĩonere mĩeke yaku ĩkĩongerereka. Kĩhĩtahĩtano kĩa cinda milioni nĩ kĩhingũrĩirwo customer othe erũ na tene a bengi ya I&M. Hingũra akaunti yaku kũhĩtũkĩra OTG app ya bengi ya I&M. Iga mũthithũ wĩrutanĩirie wĩhotanĩre makĩria. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrambĩrĩria tarĩki 12 mweri wa August nginya tarĩki 12 mweri wa November. BCLB number 0000260. I&M Bank on your side. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. I&M ĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya Kenya. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 37 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Technical College tũkũreheire ũtungata hakuhĩ nawe Kiambu Town, Limuru, Thika, Githurai 45, Kayole, Ruiru na Naikuru, where we are committed to shaping skills, building careers and transforming lives. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthome practical courses ta hair and beauty, hotel and catering, mechanical engineering, electrical installation, plumbing, journalism, tourism, ICT, fashion, certified nursing assistant, caregiver, o hamwe na German. Shukuru egwethere attachment twina hostels theru. Hora thimo 0707 490 390. Kameme Kayo Kameme Kayo Kameme Kayo Kamoinge. Aya hivi waya origi na tutacoketie ciũria bengi ya I&M Bank nĩ coketie kĩhĩtahĩtano kĩrĩa gĩtagwo gĩa cinda milioni na I&M Bank na haha ti ũndũ mũnene ũrendwo wĩke no kũingĩra akaunti-inĩ yaku o deposit wige wikire ciringi 2,000 thĩinĩ wa account yaku. Ririkana ici nĩ mbeca ciaku, nĩ deposit, nĩ mbeca ciaku ũraiga thĩinĩ wa account yaku. Weka ũguo nĩ ũraheo harĩ o ciringi 2,000 iria ũkũiga account-inĩ yaku, o ciringi 2,000 irakũhe point ĩmwe. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ĩgũgũikia thĩinĩ wa ndũrũ ĩno ya cinda milioni na I&M Bank. Haha wahota gũkorwo wĩ mũhotani na kwĩna hotani maita merĩ. O kiumia hena andũ 10 marainũka na ciringi 50,000 na thutha wa mweri ũmwe he mũndũ nake ũgũkorwo akĩhotana ciringi milioni ĩmwe. Gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano gĩgũthiĩ na mbere nginyagia mweri 12 mweri-inĩ wa November. Okay, na nĩ ũgũgĩtwara tũbeca twaku akaunti-inĩ yaku ya I&M. Haha no ũrathiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩeke yaku
ya gugikorwo wi million ya kuongereirwo million no ndo akwiga ciringi 2,000 muhotani wa mbere ni andikitie kwino kana million iyo na aigite ciringi 2,000 ndega million 2,000 peke yake tucokererie ciuria-ini na he mundu rona twandikira SMS oiga ati mundu anyuaga miura micwa ya mbembe agatiga guthuguma uriri na coconut ndaigua ngata ui miura ekagwatia gutherukio tariria ate gutherukio ugekira kauke ugacuka tini ndanyuire no niguo ihĩcia gwitũ ihĩcia tigire gũthuguma ũguo gwitũ ona tutinoiga nĩ we nĩ warecuka tũrĩre mũra atĩ kagwate miura ũkamĩruta miura nĩ kĩrĩa nĩ tũcitaga nĩ ta njuĩrĩ cia mbembe ona mbembe angĩ moiga gwitũ ona gĩtagwo kĩmira kĩa mbembe atĩ mbembe nĩ ĩrutĩte kĩmira rĩu icio ũgakohora ũkaruta ũgoka ũgaciĩkĩra gathaburia na tũmaĩ yani nĩ ta gacohi ũratua na kaũkĩ ũgatherũkia ũyũ nĩ mũratina ihĩ so ũgatherũkanĩria miura na ũkĩ ũgatherũkanĩria rĩu miura ĩgatherũka no wĩkĩre kaũkĩ baadaye tũmaĩ-inĩ tũu ũkaringa rĩu ũkauga rĩngĩ ũrĩnyua 1x3 ũcio na wiki ndĩngĩthira nĩguo miura nĩ ũgũcunga ciĩtagwo doctor miura nĩ ũgũcunga no nyue tũmaĩ tũu aya na ndũkorage andũ ĩrĩ na ka PhD kohi nĩ ũrĩa njũĩ tene miura ya mbembe rĩ nĩ twamĩthogotaga na ngathĩti tũkagucia ta thigara yoma aya mũndũ agucagia arĩagwo kaga mbũri koguo no ageretie coconut nageretie ya kuhana ngathĩti nyue nĩ tha cia Ngai mĩũmũ rĩu cikagucia ugai mũkagucia ũkĩgucia wĩ mbũri igũrũ nguĩte twa mbarathi ũcio mũndũ aigua wĩ mũthuri ũhana atĩ niĩ ndĩigua ĩna effect no kũigua wĩ mũndũ mũgima mũno ndogo ĩkiuma na maniũrũ no nĩ kanjeraga yakorwo hĩ ndũrũ mũno aya reke tũthiĩ o rĩngĩ ciũria-inĩ ici pastors tũgũciĩta ndũ mũthuri ũyũ angĩgĩteithio atĩa hĩndĩ ciothe ũngĩmwĩra ũndũ hakiri-inĩ ciake ambaga gwĩcũrania atĩ kana nĩ gũikarĩrwo na nĩ oigaga maingĩ atĩ we kĩrĩa etigĩrĩte biũ nĩ gũikarĩrwo nĩ mũtumia na agacoka akaheana horo wa mũthuri wĩho itoĩ no nĩ oigaga atĩ mũthuri ũcio nĩ aikarĩirwo nĩ mũtumia wake mũno ona nĩ oigaga atĩ handũ ha gũikarĩrwo ta mũthuri ũcio atĩ kaba gũkua no agacoka akoiga atĩrĩrĩ na niĩ itanakua ingĩamba kũharagania kila mũndũ na kila kĩndũ no mwĩre ũndũ wĩna ngoro njega tu wigue oiga niĩ ndigwathwo kĩũndũ gĩkĩ kĩhana tarĩ kĩguoya kĩ ngoro thĩinĩ angĩteithio atĩa hihi tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũragĩte conversation gũkũ mũciĩ ũyũ guoya wake na kĩũndũ gĩothe acitũraga oigaga atĩ he mũthuri aikarĩirwo mũthuri ũcio nĩ aikarĩirwo mũndũ aikaragĩrwo mũndũ eragwo nĩ aikarĩirwo gwathiĩ atĩa tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ what's the measurement gũthiaga atĩrĩrĩ kiugo kĩu rĩ kũringana hihi na ũrĩa hihi ndanakĩhota kũmenya hanini rĩ gwa athuri mathiagĩrwo kwao wĩna ũtoĩ mathiĩrwo kwao wĩna ũtoĩ rĩ magagĩthondekwo quote and quote na ndĩkĩo nĩ gũthũkio na meka ũrĩa megwĩkwo rĩ makaga kĩndũ gĩtagwo hinya wa kugaca willpower na mathondeka ona kanyamũ keho gakũraga mũgũnda itekũgweta mũndũ ndagathi kũgeria tondũ twĩ available mekĩrĩrwo kanini rĩ gathiaga kanina mũndũ actually mũthuri hinya wa kugaca na mũndũ ũcio ruo wake mũthondeka ũguo rĩ mũtumia ruo rĩiga rĩ nĩguo mũthuri ekaga njuge ũcio nĩ ũthamaki wa nduma na maũndũ mau matiagaga na hihi anakĩiguo mũndũ anaikarĩrwo ĩ na mbona gatonye nĩ makĩgagio piũ no guoya ũcio nĩ wamũingĩrire na we araria kumanagia na guoya wake wewe mũtumia ũngĩmũteithia na kũmũhe mwĩhoko ũmwĩre niĩ ũrĩa acio maneka niĩ ndingĩka ũrĩa mũthuri ũcio kana mũtumia ekirwo niĩ ndingĩka niĩ ndathamburie ĩngĩ nĩguo mũthuri ũyũ waku amenye atĩrĩrĩ we ndũhana ũguo tondũ nĩ no ciugo erirwo akĩgĩa na information ĩyo ona mũhe ciugo cia kũruta information ĩyo agĩe na ĩngĩ njerũ
muhe confidence atiriri nie de mutumia mwega na nie aria mathia nie ndui nia na nie ne ngwendete ona ndingenda kuona uhana ta ithe wa ng'ani acio reiga ndingenda gukuona uguo ingenda tukure nawe we muthuri mwega na batu acoke amuri atiriri tanjira atiriri guikarirwo hariwe niki no mundu horia define ta define guikarirwo hariwe niki niguo akimenye ugitaukwo ugitaukwo atiriri guikarirwo niki no muthuri ucio ndu umukite o wega no ne gukwira hindu niguo muga withe wa ng'ania nie ndihana uguo na ndikahana uguo namba 2 muri atiri tanjira kwinyihia niki niguo uria gugikwira ukimenya atiri muthuri weko uri ni onaga taraigua guoya no weko uri ni ona we mutumia mwinyihia uguthio kiekaga ciugo njeru cirigitharwagia iria ingi na tuhoe Ngai eherano na andu acio tondu no ikanie na andu bona gatonye magutharurie meciria na maundu maria magakwira sure no yo na thina agahe muthuri oi ucio arakigweta na ngucia muthuri ucio akire moru muno kana kiundu giake ni kiuru muno tondu roiga ati handu ha kuhana ng'ania kavangweni nona gwiciria ni kiundu onire muthuri akigererio akigia guoya ona akona gikuo ne beta gukira kwegererio kiundu kigucia ni kiguoya ki thiine muno bona gatonya mageragerio maundu aria hihi ndana kigua ni mageragerio maundu hihi maritu tondu ni mundu ragwika uguo ti mundu kwendete ni gukunyarira na ni manyariragwo muno tondu na hihi tondu tu ni twana kihitukira uguo ngaigua ruo mieri-ine ya atumia na mieri-ine ya couples na ni manyariragwo muno ni atumia tondu mutumia ni mwega no mutumia mangihuthirwo ni ngoma no akunyamarie uru muno koguo cia nikio etigiraga mwaririe ciugo nwero angikorwo kiundu kiu giokire na ciugo ni kialta giakirwo na ciugo we nawe ukimomora na ciugo positive sure haya tugucokereria o thutha wa ndagika imwe guo wagwan me beautiful people. It's all about Good Vibes Festival with Luciano, courtesy of Good Vibes Festival alongside K24 TV. Itakuwa ni pale ASK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Ya Luchi, give them something. That's enough, Luchi. Enough. Me brother, enough respect. They should come live now for the event. Wale ambao kidogo amelia kwamba hawana kakiru, kuna flash sale offer inaisha 13th October. Advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular VIP 35, alafu VVIP 5k. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese boom. Mwakoyo urimi wa bebe ne biyo nego twetaga urimi biashara we washiko we sawa uri akiri atia nakwira ni kuhurana na thagari mithemba yothe ngihuthira icembe ria konopa haya erateithia naki wakim urimi wa bebe ni kwivanga konopa ri ni icembe ria urimi wa kiriu rireheria thagari na ria mithemba yothe na maya nimo maumirira niguo washiko ni aramenya urimi thiku ici ni kwivanga ndugetikire bebe cia kugutharana na thagari indo cia kiguni tiri-ini wibange na Kolopa icembe ria murimi wa kiriu ni ndawa ya kuhira thagari iteguthukia bebe ithondeketwo kiriu bebe igaciara wega na kuruta mbegu nditu na cina rangi mwega ukahonokia mbeca no gathondeka baita ndugathake karata na urimi waku Kolopa kihonia hari urimi biashara hari kemwe uhira kilo nuthukuni na thagari wakim yo tarehe gunia tuthime kilo na ite Kolopa thoma motaro tanaudira. Haya, kabuni ino yetagwo Username Investment ni kabuni edetie migoda na ni marutite wira uyu kundu kuingi thaa ici uguo maragwitira project iretwo Cedarville Estate ni kuria mwena wa Juja Buroti Prime iri thiini wa Nairobi Metropolitan Negated Community na cie Juja ndagika nini kuma Juja Farm Center barabara magathondeka cia maramu guku ni kundu kwega ungiaka mucii waku wa guikara kwi mai gwi thitima thogora wa ihinda riri ni kia ithio kenderio 6,600
$95 na no rihe kahoro hetwo ihinda ria mieri kenda na warikia kuriha thikũ 30 kaheo guarantee ati taito yaku nĩ gakorwo yumĩte. Andika kiugo mũgũnda message utume kuri 20321 hena namba ya thimũ nĩngũka gũkũnengereria baadaye no kwa ihinda rĩrĩ no andika kiugo mũgũnda message utume kuri 20321 nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 49 Martha ukimenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya, maigaga ngothi yaku ĩrugĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ore fresh, ore mutheuku, orurĩte na ore na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ore wothe ore na Sawa Lotion. Haya ke gucokerere ndeto ino ya kumagwa Safaricom mena utungata uyu witagwo watunukiwa na utungata-ini uyu hena thimu na ino nĩ njĩra njega mũno yaku we ukoretwo wina gathimo gatari kega we ukoretwo na gathimo karia gatoka tururu ni urenda gukorwo wina smartphone kindu kiria gikoretwo gikugia nĩ mbia tondu smartphone cio cikiri goro. Imagine ni wehereirio ciringi 3,000 nigetha ugure thimo itagwo Neon Smart 2 thimu yendagio 5,999 na rĩu ũrenderio 2,999. Thimu ina internet ya 4G ina app ciothe iria ũngĩenda. Ĩno nĩ thimũ ĩragũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ na thimũ ĩragũtua digital fully. Maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩka na thimũ nĩ ũkũmeka na ĩno nĩ ofa ya ihinda rĩrĩ kũhĩtũkĩra ũtungata wĩtagwo wa Tunukiwa Plus na nĩgetha ũmenye kana we nĩ ũkinyanĩire gũkorwo wĩna ofa ĩno ya Tunukiwa Plus thimũ-inĩ yaku hihinya *544# ugacagura option 0. Haya ke tuthie ciuria-ini oro ingi na turi hau no ndenda gukuririkania ati margarine ino ya Prestige ni njega kuri mundu wothe wa mucii, mundu wothe wa family. Wathie nduka-ini migure ina mucamo mwega, ni smooth, cama no hake nayo, no hake mugate kana no ruge nayo, ni kuri mekaga baking nayo. Ino ni margarine ina vitamin A, D na E. Icio nĩ cia gũgũtugana kwĩrĩ mwĩrĩ waku hinya. Ndĩrĩ na cholesterol, ndĩrĩ na hydrogenated fats, na wathie nduka-inĩ ũkũgũra ĩno Prestige margarine. Haya tũkũrĩkia gwĩciria na kĩũria gĩkĩ. Oya roria mũthuri wakwa amenire twagĩa mwana akĩndega biũ na ndoigaga nĩkĩ ndamũikaririe thĩ hĩndĩ ĩngĩ kũmwarĩria akiuga nĩanyendete biũ no feelings itirĩ-ho. Akauria kĩũria nĩ message rĩu acoka akoria kĩũria, can we get on in this marriage? Kĩhiko gĩkĩ no gĩthiĩ na mbere without feelings? Icio aroiga feelings gwĩciria gwĩciria feelings nĩ tũno tũtagũkorwo nĩ feelings irĩkũ hihi. Yes nĩ ngunyĩrĩre tondũ akĩmuona akaigua mwĩrĩ wake tondũ aroiga mũthuri amwĩrire niĩ nĩ ngwendete feelings gutikire no ruge ni kwendo bwana gatonye ni kuingi tondu ni ona no tukiendete andu athi no yothe ni ngenda kumenya ni wendo ucio kana wendo specific guika nake ta mutumia he maundu mekikaga especially mutumia heo mwana mwiri ungicenjia ri athuri aria makwendete ni undu wa mwiri ri na hau niho wendo waimite ri makona kwina kundu gwa cenjia ri ni majagia kuigua ai ago tu endete koguo angĩkorwo ndũ imanĩte na ngoro imanĩte na maithori nĩ wenyenyagio mũno mũndũ agĩa na mwana. Okay na hena possibility hena hotekeku atĩ mũthuri akwendete na kĩrĩa onaga hihi wagĩa mwana rĩ akona nĩ gĩacenjirie na mũthuri akariganĩrwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũreheire gĩatũmire ũcenjie tondu ndũngĩkĩhana ũrĩa wakĩrĩ. Ingiuga nambe mwamba wĩende ona ti ũtinde concentrate na kwendwo nĩ mũthuri rĩ ati feelings agacikora mbere kana cikare nowe amba wĩende. Number 2 wĩthondeke wega harĩa hega hathondeke wega nĩ mũndũ ndago handũ hake hega noguo hathondeke wega ũndũ atĩ ona mũndũ angĩhĩtũka nĩkuona gũthiũ kau nĩ kega gũthiũ kau nĩ gathondeke wega gacuĩrĩ nĩ kega tondũ na andũ amwe nao maciaga nĩ merekagĩrĩria mũno. Wĩende wĩthondeke wega ikara wĩ mũndũ we ũgwĩkenera nĩ ũndũ waku we wĩhe hinya. Mũthuri rũgendo-inĩ angĩkanaiga feelings nĩ ciagĩthire biũ na kinyendo rĩu no akiumire thutha feelings igĩthiĩ rĩ hau no tũkiuge ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩgĩka.
no ningĩ ũndũ ũngĩ kĩũria kĩngĩ nĩ feelings ici cia gũkorwo nĩ kũhama ciahamire agĩre kũguo na kũria ĩni tocio tokorwo ciahamire gathoni ikorwo ciĩ kũngĩ ĩni tondũ menye feelings itiko kũrĩ andũ erĩ at the same time Bona gatonye ndũngĩgĩa na feelings na andũ erĩ at the same time athuri arĩa tene makona pole acio vai na feelings twanjie hau nĩ makona feelings tena wendo kĩhiko rĩ mũndũ arĩhagĩrwo ng'ania tondũ nĩwe kũrĩma na tondũ bareo nĩ ega na matigũrũkaga wale ki mechanical no nĩ yathiĩ agatuĩka successful no na matiatiganaga na somehow he friendship he ũrata wagĩaga over time nĩ magĩa na ũrata na hihi ũrata ũcio ũgakĩgraduate ũgatuĩka ndũgũ no njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na uge atĩ have feelings for my wife na hena kairitu kangĩ na feelings nako it is not possible ndũngĩenda andũ erĩ aspekti tofauti like one ndĩmwendete biũ na nyendete aspect ici ũyũ nake ndarĩ na ici no he ũndũ ĩyo nĩ mental love nĩ oru nĩrĩ ũreciria okay ũyũ nĩ ma nĩ nyendete ũrĩa humbaga no nĩ nyendete ũrĩa gĩtĩo no anyita nĩcio nĩ gwĩciria weciria ona nĩma ĩyo ũgagĩtua hakiri ũkona no ndĩraigĩria cia kũigua atĩ ona ndũngĩona toro ũyũ nĩ ũraigua ngoro wega wamuona nĩ ũramũmiss nĩ ũranyita ndũngĩmiss andũ erĩ at the same time Dora dekoragwo na to butterfly to andũ erĩ at the same time koguo twagĩte toro nĩ andũ erĩ ndũngĩaga toro nĩ andũ erĩ no ngĩgĩkua no mũndũ ũmwe na nĩ thamaga tondũ we no gũtua itua kwanja mũndũrũme ngwenda gũtũria maitho makwa no ngoreti he mũtumia wakwa gwĩkwaga gwĩkũruĩ kana hihi rĩ agĩcenjeru feelings ũgakĩona kĩndũ kangĩ kakĩũmbĩtwo a beautiful ones are not yet born githĩ tiguo twĩragwo koguo rĩ ũhota ũtũra ũteng'eragia gwetha mũndũ ũcio feelings cikaima haha rũciũ cina ũyũ rũciũ cina ũyũ acha na gĩthũngũ ciĩtagwo fleeting feelings citũraga njĩra nomadic feelings tapotiga nini pastor njoke tũrĩkĩrĩrie ndeto ĩno na ũririkane bengi ya I&M nĩ bengi ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũtungata wayo kũrĩ we na nĩ macoketie kĩhĩtahĩtano gĩa gĩcinda milioni na I&M Bank ũrathiĩ o akaunti-inĩ yaku ũgekĩra ciringi 2,000 deposit ya ciringi kuma 2,000 na waciĩkĩra we ũgagĩcoka no ti wĩkĩre ningĩ ũrute hau aca nĩ culture ya saving ĩrenda kũgacĩrithio ti wĩkĩre ũrute ũcoke uge atĩ rĩu nĩraingĩra thĩinĩ wa ndũrũ ĩkĩra ciringi 2,000 cikare hau ona wona ingĩ ĩkĩra thĩinĩ wa mweri wahota gũkorwo nĩ tondũ nĩmagĩka ndũrũ ya ciringi milioni 1 mweri-inĩ ũyũ wahota gũkorwo nĩ wahotana milioni 1 na kiumia kwĩna andũ 10 marainũka na 50,000 still wahota gũkorwo nowe mũhotani handũ hau ũririkane ĩno nĩ bengi ĩrathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ we tareke njũria na gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩa mũthia tũgĩcokia na njĩra ya naihenya nĩ possible ũtigwo na wendo ũrĩa wĩtagwo care na wendo ũrĩa rĩu tũĩ but hihi ĩkorwo the physical attraction nĩ eherete tondũ mũthuri ũyũ ndĩreciria araiga hihi ũhoro wa physical attraction akoiga nĩ ngwendete but I mean the physical attraction kũrĩ we na nĩho njĩrethire ndaiga atĩrĩrĩ atumia aingĩ managĩa ciana rĩ kĩndũ kĩrĩa athuri mambaga kũheria nĩ attraction makona kĩrĩa kĩamũgucagĩria maitho gĩtitũire no anyita ĩyo nĩ ũru attraction ĩyo no ma survive angĩkorwo wendo ũyũ wa kĩa wĩho nĩ survivaga ĩthiaga ĩgacoka ĩgakinya handũ mũndũ aiga wega attraction ĩgacoka na ningĩ reke ngũre mbona gatonye attraction ndĩngĩtũria kĩhiko aca attraction ndĩngĩtũria kĩhiko kĩrĩa gĩtũragia kĩhiko nĩ atĩ nĩ ngwendete na nĩ ndatigĩtwo gũikania nawe full stop wege geri muno mugie na attraction na kũmĩrĩmĩra ĩtũre tondũ hau nĩho hagĩrĩire kũrĩmĩra attraction ĩtũre no attraction nĩ cenjagia tondũ rĩrĩ hangĩkorwo wa attractĩtwo nĩ ũndũ ũrĩa ũrona rĩ ũngĩcenjia nĩ preferga na ĩkorwo atuĩka attracted na character ya mũndũ ũcio maũndũ marĩa matagacenjia kĩatũ kinyia hau pastor asante thengio ũtũgeithĩrie pastor Julius mũno ngũmũgeithia na tũgĩkwendithĩrie muthenya mwega
asante haya mathaa maitå nä mainäkä na ndärenda gå cokerera namba ya username investment limited å rä ndakå mena CW Estate kå rä a Juja cia njega irä harä hakuhä na Juja Farm Center o hau hakuhä må bara cia maramu kå u thä-inä å renderio 695 na nä ngugä te ngå kå he namba ya thimå ya kå hå ra nä getha warie na kambuni ĩno ya username no hå re namba-inä ya 0725 000 222 Jemo